Rekei tutirihe nderetitu ya muthenya wa umuthi twaririria uhoro wa sedentary lifestyle. Anthony Mithamo, reke njuke kuri we njuri atiriri riu ni twaigwa mundu urutaga wira wa ofici na mundu ucio ti choice ari nayo no nginya arutire wira wa ofici yo. Hihi ni atia mundu tocio angika nigetha a break cycle yo ya sedentary lifestyle? Ni tu exercise turiko ingika hindi ria ndi ofici gata gutuma andu marigwo ekayo weciria atia? Okay, tari uri we ofici re tuge wikara thi kindu ni waingira ofici wikara 2 hours. After 2 hours re no ukire o stretch, ukire o stretch mwere, o stretch maybe like 5 minutes, dakika ta ithano uguo. Ona stretch uguo ri ukaroraga mathaa, ndukanine mathaa matandatu wikarite thi. Wokira wathio haria wacoka aca ugokira uga stretch getha circulation kiria muthiururuko wa thakame thiini wa mwiri ri ukorwo wi mwega. Riu na tariu ringi no ukire stretch mwiri uguo wigue mugongo kaka wigue ukamenya iyo ni minoga uma nayo na minoga etirikagia wega. Na ringi tariu ungicoka na mucie no uthio no wike exercise nini muno na niguguteithia na nigugikora maundu ni marathi wega. Thank you muno. Dr. Njoroge tutanoka kuri we reke nyambe njurie geni yetu na uthini wa studio tungihota atia kunina uhoro wa sedentary lifestyle? Okay, kindo ndigena ndo magika kigiteithiria kunina sedentary lifestyle ni ndono magerie at least roko ni yokira kiroko okokiraga thinashara geri hanini okire kindu 11 wedi weka zoezi nini onoko ni gutengera hauja dakika 5 10 uguo watengera ri wacoko wathi wira na ugithi wira ri ndwati ndugitumira matatu ari ugitumira kiria okotia ndwathi haraihu ri thikahora athi maguru na katakati-ini ka muthenya ri no gerie wike zoezi 1 2 3 atis ni guteithiriria. Thank you muno. Na angikorwo kuri urutagira wira kwina lift tiganayo tweka thu ya lift wabatage maguru. Tari no wekaga no horo wa thoko na wari horo wa wabici tari hari program turarutaga Nyeri ndikana mwanake oni akimiguire tugathie tugacariria anake a nduthi na atumia a thoko tukamagurira net ya volleyball na mufira tukamera atiriri mwaigwa mwakinya ndagika cigana atumia anake a nduthi na atumia aria muke muhure mufira round imwe 15 kana 10 ni kaundu kau gakuhura mufira akagwa gokira akahura agacoka haria aikara thi mundu wa nduthi akahura mufira agaikara nini agathie agacoka nduthi-ini yake tukamera andu a nduthi thakai na thigari magathie uguo makamenya it looks like fun eta mathako mureka tondu kwaje ithuĩ Agĩkũyũ twenda gwikara maisha serious urute wira riu tutiwe fan ugira andu ta na kuria western na no ndimagwete Luias na Luos ni andu makenagira maisha riu tutienda gukorwo tukenete ona ungikorwo githeka niki uratheka ta mwana niki twirute gwika maundu okorwo ni ngari turathie nacio cia kuraihu long distance tutare mathaa macio ikarire kuma Mombasa kana SGR waikara thi giti-ini uguo ukira utembe hanini okorwo ni matatu mukera dereva nitwakinya Gilgil ya boroga hanini kule dereva shira mundu kuna mtu akona haja kwa sisi hatuna kuwa naye uma onos weke kaundo stretch na ko ni guthi ikarite thi hinda inene uguo rerwo ona go stretch moko maguru ta uhane toracocera taratu mana sharahani nona toratu mana sharahani nigetha guku tukere tutu ri mukia thakame ndicokaga ndire bombo ya gucokia nire bombo ya kuhura ngoro no ndire ya guco icokagio ni kupampo ni nyama kuhirira weka guoko uguo umenye no wateithia thakame gwikate ungeikara wikarite utinde uguo thakame yaku ni yakwamira kuria wakora maguru ni maibire koguo tundu tunini twimenyerie gukorwo no korwo wi wabici taru gukorwo utindaga studio Njeri after kipindi kimwe ta giki igire wani na ithaa rimwe umeja fiu ja uthi uhuhie rera ria riua yokorwo wetha ni njega umeja uthi uguo wirorere ucoke
onoke wiri andu no muthirira rihana ona uhuhie na kuja wathi kuja uhuhie maita mairi matatu 10 uihuritie githuri kaigwa no tariu andu aingi mwira muhuhie andu aingi matihuragia wagiro kuhuhia kuma nuthu lita guthie nginya lita imwe ya rera uhucie uihurie rera rikure at least nuthu lita ihuhia rimwe riu andu mahuhagia kanini tu riu ri ngoro yaku na mahuri tona hindi urahuhia na hinya ri na mahuri ni maihura ri makahinya ngoro nona koguo heka exercise mwiri waku ureka na kuthini koguo tuni tugerie gwika na ciana tigai gucirera na thimu monie mambirie kuhota ku walk monie no maume hauja monie no matengerie kindu monie kamufira kaundu mundu ambiririe munini tondu waga kwambiria we munini ti wakura riu wina miaka 60 70 wambie kwira watena no tembeage hanini kwanyitanire koguo twirute kuma otene. Thengio muno ndagitari na thengio muno Anthony Mithamo na genere tuma na uthini wa studio ni ndu wa gwitikira guikarania na ithu nigetha twaririe uhoro uyu wa sedentary lifestyle na ona ni ngumo taru uguo gwika moko ndonirio ni gym instructor wako hindiria ndageragia na ni kuma thiini ona kuyo uguo moko unwamenya ndari ya raicire cuba ya lita imwe ya mai ungimeyonyitirire ona guoko nigetha umenye ndurarutithia mwiri wira mundu anogaga ukaigwa to kumirekia o lita imwe cuba imwe ya lita imwe thitiguo koguo ndurerwo ati umeja ya maundu maria wikaga urio hau wikaire ofici-ini ukoyoya moko ukoya cuba ya mai ukamioya uguo maita ta 10 niwona ukahiuria eni niwona iyo niyo yuma ndereti ya muthenya wa umuthi twaririria uhoro wa sedentary lifestyle na nginyagia hingo yengi ni nguga ndugetikire guthukia mwiri ni undu wa guikara handu hamwe sheria ciiga necio nigetha ikene onawe ni kuigwa wakena tondu waceria ciiga hari twitaga happy hormones uigwa onawe wakena tondu ni wacanjamura mwiri njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaragie